mwiroreri wa Kameme nä gäkeno gä akwa ni nawe gucemania hwainä wa umuthi thiini wa ng'ondu na ikorwo muciĩ wa Kameme TV ngehoka nĩ watindia wega nĩ thiini wa studio turiega na ota ũrĩa ngorongĩrĩte magĩkinya gĩthaa gĩkĩ no nginya ngwĩre kaũndũ gabata nawe ũkorwo ũgĩthikĩrĩria nĩgetha narĩ twĩkũrie mũtũro na tũgacĩre kĩmũhuko no mũthĩ thiini wa studio ndĩna mũgeni mũhũrani makĩria thiini wa thũgũrĩ ya mĩgũnda no ũyũ haha atuthomithie maundu megie migunda na makiria umuthi tumurike migunda na horo wige gukungia wara ni njitagwo Njuguna Ng'a reke nake akwa gikugeithia akwire kuria umite uria etagwo na kiria ekaga babaitu we mwega kwega fiu geithia mwiroreri wa Kameme TV mwire uria wiragwo na maundu macio mothe mwiroreri njitagwo George Kamunya ndi muhunjia people know me as Bishop George Kamunya na ndi mugori wa migunda ngiendagia ngirengarengaga na not only that ona ni tuteithagiriria andu maundu magiteithika kibeca nigetha mahote ginya kugia na migunda yao wenyewe otherwise kiria gitumi kiria gituma njuge ndi muhunjia ni tondu ahunjia kaingĩ nĩ maingĩrĩire mĩgũnda na maingĩrĩire mĩgũnda nĩgetha mahe andũ ũteithio kana ũikaro tondu andũ tene marokĩraga matarĩ na kũndũ mangĩikara mũndũ akarĩkia wĩra akarĩkia mĩaka 60 agacoka gwa ithe kamũgũnda ga ithe gathi gwatũrĩrwo kuo no mũgũnda nĩ kĩndũ very very important ũngĩhota kũmenya ũrĩa ũngĩgĩa na waku na kaingĩ andũ arĩa magũrire mĩgũnda hĩndĩ ĩyo rĩ tondũ teithio tũrĩ mũgũnda na Ikuru nĩ tũrĩ mũgũnda kũndũ kũngĩ tũraga kĩrĩa baba a investire na tũkauga we are very very proud no ũkĩgũra rĩ no nginya ũmenye ũragũra atĩa na ũragũra kũ na future yaku ũndũ kwĩhana atĩa otherwise ũrĩa njũĩ nĩ atĩ handũ gũtirĩ handũ bũrũri wa Kenya atangĩteithia mũndũ kuringana atangĩteithia mũndũ atangĩteithia mũndũ tũgũkorwo tũgĩteithia na njĩra ndikĩrĩu mwĩroreri wa Kameme ririkana okorwo wĩna kĩũria wĩna woni wĩna kaũndũ ũrenda gũkorwo ũkĩnjĩra namba nĩ 21182 kana wĩingĩre thĩinĩ wa rũrenda Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya mwena wa Twitter ona ningĩ ũngĩingĩra kũrĩ Njuguna Ng'a mĩena yothe ya Facebook na Twitter no gũkorwo ngĩona kaũndũ karĩa ũnyandĩkĩire na gũcokeria na ndĩna maona mũhunjia nĩ ũrĩ ga Facebook gaku nĩ ũrĩ tũnengereria nĩ ngũmũreka Facebook gakwa reke na Twitter ngenda kuria na njira tundakigwa wakianjia na Ngai na migunda kanitha na migunda cicemanagia ku nigetha nginya tuthi hari uhoro wigie gukungia wara kanitha na migunda ni personally njoyaga nyamo yo in another way njoyaga from the Bible perspective ati riria mundu ehirie aigwa mugunda wa Edeni ni Ngai arikia kwehia Ngai ni okire ku declare judgment iguru ria mundu akira muthuri atiriri to ni waigwa thauti ya mutumia waku wari itunda ria kwite ndukanarie tiri no warumwo ni undu waku we ugakumerera cong'e na meigua na kira giothe uriri maku magwitiri ucio ni uriri yaku mathithini yaku gacoka goka Genesis chapter 4 verse 10 gona kaundu kagi very funny okegie tiri nene kio ndaingĩrĩire tiri nako kaugaga atia Kaini rĩrĩa arumagwo nĩ Ngai rĩ Ngai erire Kaini atirĩrĩ ona ũngĩkarĩ matĩri ndũgakũigua alright na hau nĩho Kaini erire Ngai atirĩrĩ no aruma nĩ irumire ingĩ ciothe no gĩkĩ gĩa tĩri mwathani njehereria tondũ ũngĩkĩnumania na tĩri rĩ ningĩkorwo hana atĩa ũndũ ũngĩ ningĩ ngarorwo hau ngona atĩrĩrĩ kaingĩ rĩrĩa mũndũ akwenda kwĩhĩtara mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ anyitaga kĩara gĩkĩ akahamata akahutia tĩri agacokia kanua kwaya guko na igũrũ akoiga ndĩrorĩo nĩ tĩri ũcio ngiona nĩ harĩ thauti ikoragwo tĩri-inĩ na andũ matimĩũĩ na harĩ thauti yaragia yumanaga na andũ kuma tĩri-inĩ na nĩkĩo niĩ ndaingĩre maũndũ ma mĩgũnda nĩgetha hote kwehereria andũ kĩrumi kĩu gĩa tĩri andũ magĩe na mũgũnda wao na rĩu mũhunjia njũrie thũgũrĩ ya mĩgũnda rĩ gwa kahinda kanene nĩ thũgũrĩ ĩkoretwo ĩkĩmũrĩkwo nĩ maũndũ maingĩ mũno ũkerwo nĩ gũkugagio wara ũkerwo andũ arĩa me thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩyo nĩ tũkwenda kũmanyita na kĩrĩa tugaga nĩ kamata nĩ kũhiũha tondũ nĩkuo ũici mũingĩ mũno wa mbeca ũkoragwo nĩkuo thakame yanaitĩrwo nĩkuo maithori ma andũ aingĩ mũno ciana cia ndigwa nginya atumia arĩa atigani athuri yao ũgakora maithori mao maumana na tĩri we wĩta mũhunjia ndũkuona ũraingĩra harĩ thũgũrĩ na gĩko Okay, nĩguo kũringana ũrĩa ingĩ thũgũrĩ-inĩ hana atĩa na nĩ mĩgũnda hana atĩa ũraingĩra niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ nĩ kũrĩ mĩgũnda ya kĩrumi yanatigĩtwo ndĩkanendio na andũ arĩa marĩkia kũgũra mĩgũnda ĩyo kuri kiundu kimaumaga thutha ukona matiratherema kuri migunda mirathime ati una yarĩkia kwendio andu ni matheremaga na kuri migunda ta riu
tariu tana gukunyiriri he migunda ya goragwo ni makambuni yetagwo migunda ya matanya mathia makagora kimugunda kinene makaiga to wabici handu andu magathi ku register shares mbeca cia kinya cia mugunda ucio ri magathi makagairwo mundu share yake na ndaraigwo afane manjiraga makanjira ati kwende mako magagetha kotuku metrire magetirwo shares ciao cia migunda rucini ukona mundu ikirio na kuria ngurumo na kuria ku no hare mugunda wa kuri guti handu haraihu aca na riu koguo ukarora karigo tiriri migunda no mathenekagira uguo niki ta riu migunda emwe ohota kuigwa yagatitwo 19 kindu 65 yacokire kuheanwo 1980 no karigo miaka yothe ri nginya tutana ciarwo ri twakinya nginya guciarwo ri na twagimara ri riu ni hende turanjia kuonio mugunda wa babagu agatite akihikia mami wanyu ri niguo uyu waikara miaka yothe niki tondu migunda ni ri process na ti andu othe mari business ni ya migunda makome corrupt aca nigo kuringana na ni marakwendia mugunda ucio no renderio na njira hana aingi ni ariku ni aria makungagia wara kana ni aria matakungagia wara reke njuge hari matumbi 200 ri gutiaga matumbi 3 mana mabuthu koguo tutukaga ati mothe ni mabuthu aca mundu aroagarira ibuthu no ngero ari ibuthu ri mundu ikagia mai-ini ukona kana ni riria rikurera ri rigitingirika riria riguthie na thi ri umenye ni rikeire na ugi wario koguo riti na riu koguo rengiuga ni atiriri ti othe maiko mari na ukungu wa migunda tondu kwanza uiko mugunda ni wa mundu individual tiga carbon tiga carbon tukanyitanira andu 50 tukagora kimugunda eko ni mugunda ni wa mundu individual akagora mugunda akarenga mugunda agacoka we mwenyewe akaja kwenderia andu ucio ndio kona ungumania tondu niwe mwenyewe utiri andu arauga ati hari maisha hari share wakwa utari ureka ati urasaini ati anga my co-director ati anga ndari areka ati we niwe na surveyor na registrar no kawega muno muhunjia ngwendaga ukiona njira iyo tondu umuthi ndera tukorwo tukimurika riri ni mianya iriku thini wa thuguri wa ya tiri ukungagio wara tugioka hau ri njitikiria hanini he ndu ngenda gukwira na ni ugiaga andu muno uhoro wa migunda tugioka hau wanjuria kiuria ri gwenda gukwira ni migunda eigana ni migunda mithemba eigana andu makoragwo nayo guku Kenya according to the constitution ni kuri mugunda wa community ucio no wa muingi ucio no wa ruriri ni mugunda wa muingi tayo ni kuri Masai community ni mari migunda yao ni kuri Luo community na kuri Kikuyu community ni mari migunda yao migunda eno ni ya community yo nayo yago iria kuriithirio kana yawikirwo maundu maria mangi nayo ndiendagio mede kana meyo ndiengendio iyo kiria yikaga niyo itigagirwo njiarwa na njiarwa o ni mugunda wanyu wa community yanyu migunda yo ni tuire tondu no nyende gikoini no kuo hihi ngiuga ndio kana ituire gikoini muno no mathai-ini ikuo na kuria ona kabira ingi ikuo no gikoini ndio kana gutoire tondu migunda iria ingiatigirira community ri nio irwo ni andu aria mari mbere makigaira migunda ikangiri makiri magikungia wara riu makungia wara ri migunda yo niyo makoragwo nayo thiko ici na niyo mararenga makenderia gakurufu makarenga ta eka 200 makenderia gakurufu aka nako akarenga renga tuburoti makenderia andu mari aria tubeta twathira makarenga ingi mararenga pole na hau niho gikoi-ini kwagire migunda ya community no ni kwari arafu ri ni hari migunda ingi itagwo ya witemere migunda ya witemere ri ni migunda iria ikundi cinyitanaga alright ikundi cia mithemba makanyita makoya kiria kimwe kinene muno moya kiria kiu magetemengera migunda na makegaira buroti moya mugunda uyu kuma ku tondu twakiuga migunda umenye ni yagairwo tene ithu tutari aciari migunda imwe yoirwo tene ni aciari itu ingikio ni andu wana siasa ra mari ho mbere ingikio ni andu ra monete mbere ange magatigwo na thutha na riu anake ithuĩ rĩa twarikia gukira twana migunda ĩrĩa ri migunda imwe ina gikuyu ino hindi ina andu ananja na ki makewera migunda iyo tondu kimugunda kiria indoro ugu mundu aigite mugunda ucio o speculate muthenya mwakendia na wanake ka andu magathi makewera mugunda uriku meyo wera makarenga
haguti mahitia magi ho do it me era by force no when it comes to the people's choice to the people power oige hinya wa oige wandu kana wa muroriri hauru ni haraga hakihingi cikinini tondu bururi wa Kenya ni witu riu ria mewera migunda eno ri moyaga makarenga mundu wothe wi hau akirowerehe kibande giaku na ritwa akandikwo ibuku-ini na akaheo broti namba akerwo thii broti na wake ho yo ni yaku riu arikia gwaka ri mukona eventually ni mwaja kuheo share certificate mwaika ikara andu ara magaite mugunda othe magathie mugatigwo kuria mutiwe mbere mutiwe thutha mundu make yumiria akuga mugunda wari wakwa ino ni otaito na tondi kwenda kumuigata haha ri mukugura uria ngwenda mukaigwo o mundu akite kaburoti hau ri arauta ngiri 200 nigetha mbeca igakinya mugunda ukariho wariho survey yagoka agatua hau oikarite ni horigo umenye utaruragira taito. Alright? Thirikari ndio ikiara kiune giaku. Ni gia thirikari. Ni gia thirikari. Gituika giaku wage na taito. Share certificate ri hari nyamu citagwo allotment. Ici ciheanagwo ni kanju. Alright? Ona thirikari ni heanaga allotment. Allotment ri ne rehaga legality yake wanja. No na taito. Not share certificate cia kambuni ri. Legality yake wanja yo ikere no kambuni. No thirikari ndio thirikari eke tukorwo twikundira hau mai mwirori wa Kameme TV ndukenyenye mitambo tukorwo tugicokeria na nderetio na njira ndai hai. Ni kireka ria keri ria ndereti ya ng'ondu na ikaro muci wa Kameme TV na umuthe turari horo igi migunda na gukungia warathini wa thuri cia migunda tukanjira kumenya mithemba ya migunda iria a Kenya makorogo megwatire ukaigwa maundu maingi ginya kuri andu mathia thini wa mugunda makawoya kia hinya ririkana namba ni 2112 kana Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya Twitter ona ningi kuri Njuguna Wang'a Facebook na Twitter urio munyite ugeni Pafaito nitwaka uguo tuma kuri hunjia tuigira hari horo wa kwigwatira migunda ngwiciria no tutigitio njira nini cia kwigwatira migunda coke tumenye kuria wara ukungagio thini wa thuguri icio riu rire hari hagira thina ni riri ria mugunda uyu mwarikia kuyowera ri wabici gukoragwo na andu alright aria marenda mbia muno ugathi ukerwo ihi ithu tuhetwe wanja kundu kuna ona yoka tuko introduce kwa chairman chairman agakwira rehe ngiri 40 guheke wanja wakage mundu ria wahetwo na ndokire gwaka ri akaheo kiwanja kiriku akaheo kiwanja kiu akaheo kiwanja giaku aheo kiwanja giaku ri ukona ni kwagia na double allocation na thina wambagiriria hau wara wambagiriria hau na nikio onaga gukiga na mathina ma wara wa migunda andu ere macemania andu macemania ndikwenda kugweta different companies ili koretwo ikigura migunda tondu ti wega ku jeopardize business no regeda kuani ate kwenda carbon nyingi muno ikoretwo ciheana double allocation ugoka kona haria wonirio ukero wabici ya decide ndu gwaka hau ni hairo munene kogo yo guthi kuria kianda na ici mundu cia migunda cimakaga ukumatwara ku igakiria uwika uwika atia na ni uwe cira wa migunda uria ikaraga miaka mingi no guthitanga undu uria ungi ona wathi kumuthitanga ri ungithi kumuthitanga auge wenda kuimite taito ni kira gitari kiriku ri ni nyamu cia mutation itari ndi kumwika atia utire na riu koguo wara uingagirira hau no kungi undu uria ungi andu matire mamenya ati cira wa migunda ni ikaraga muno uigatuo tariu muthe tungigiana na yake wanja uthitange tuthigotini wiga wakiri na wiga wakiri ciro cio gigatuo kunia kindu miaka iyo ori tuthiaga igoti tondu no wendaga truth na gutire handu akorwo hehithanĩtie ta mĩgũnda rĩu koguo niĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ handũ agũtĩra mũkĩguthũkania igoti-inĩ tondũ mũtiteithania rĩ ethagira mũngĩ solve ũndũ ũyũ amicably. Nĩ ngwete tondu nguga akorwo nĩ gũthondeka thĩna wĩho na ngundi no ci aca mũthondeke ũndũ ũyũ amicably. Akorwo nĩ mbeca ũgũcokerio rĩ cokerio mbia ũthiĩ wethe kũndũ kũngĩ. Akorwo ti mbia ũgũcokerio rĩ harĩa ũkũheo kana harĩa ũkuonio rĩ endia wena kĩrĩa ũkuona wĩehere no ngucanio cia mĩgũnda nĩ irĩ haga kĩgio in the family
na ikarehe maundu matathiraga in the family na no spend ginya milioni 10 harĩ mũgũnda wa milioni 1 okiria gwetha kĩhonia alright na andũ aingĩ tarĩ wahota kuona nyũmba yako yakinya igũrũ ukona ũngĩoka uga kĩwanja kĩu nĩ ahetwo magathi goti-inĩ nyũmba ĩgatigwo igũrũ ciro cio gĩgatumia gathira ndĩngĩakwo ĩragĩcirĩrwo ciro kĩrĩ goti-inĩ onya claim no wake ona kena claim no wake koguo no ginya thirikari thuru igoti itwithanie mũgũnda no wao koguo kahinda kau itiga gwetare njake netare huti wenda kũnjira ĩkarĩ nĩ mĩaka igana yo kũrethiĩte arĩa magũthitangĩte magakua no ndũgithe na bena wakatone makua tondũ cira ũrĩ igoti-inĩ arĩa nao mathitangĩtwo nao magakua magakũra kana ũndũ kahanĩka na nyũmba ĩrĩ igũrũ ciana cio ikoerera hau nĩ ho rĩu hokagĩra wara ũkungi ũkungira tugire hakaumĩra kamũndũ akamenya cira ũyũ nĩ akuire cira ũtũra igoti-inĩ agathiĩ akagera gatagatĩ-inĩ akoya broti ĩrĩa na matathi marĩa akamĩtua yake na agakana akarĩkia na gũtirĩ mũndũ kamũria kĩũria inyuĩ angĩ nĩ mworĩra mwakĩũrĩra ciana cia mũthuri ũyũ wathitanganĩte rĩ na wathitangĩtwo rĩ nĩ morĩa nĩ maga mũgũnda na nĩkĩo njĩraga andũ atĩrĩrĩ maũndũ mamwe avoidagai alright to nginya mũtwarane igoti-inĩ mũkĩrĩrĩra maũndũ mamwe ethai kĩhonia o tene alright tondũ kũrĩa andũ aingĩ mũno matunyĩtwo mũgũnda warĩ wao so genuinely magatunywo tondũ ũyũ okire akiuga nĩ wake onake akiuga nĩ wake mũgĩthiĩ igoti-inĩ ũyũ arĩ na hinya onake ndarĩ na hinya mũkenje gwĩka atĩa kung'ang'ana igoti-inĩ ati nĩ kĩhoto mũretha wakinya handũ akarwara wakinya nake handũ akarwara othe magakua nĩ kuga atĩ ona ingĩkorwo ndĩna mũgũnda wakwa rĩ na ndĩna maũndũ mothe nĩ makwa mũndũ ũngĩ oke rĩ nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩmũthikĩrĩria kana nĩ akũnengera ũyũ ũroka rĩ ena truth ĩrĩkũ na nĩkĩo mũgũnda wendaga community backing nĩ ĩno mũkĩandĩkanĩra mũgũnda andĩkanĩrai wega na mũndũ wa kwenderia alright we mwenyewe thiĩ umenye kana mũgũnda ũcio no wa mũndũ ũcio both from the government and from the community alright to ndingĩkorwo na kĩwanja haha nawe nĩ my neighbor na ndũĩ nĩ gĩakwa katigu wethe backing ya kĩwanja kĩu even from the neighbors tarĩu he kĩci ndaiguire very very funny mũganda arĩ na kĩwanja gũkũ na arĩ na boyfriend na girlfriend mũganda agĩkwĩra Uganda na family yake ndio ina kiwanja gũkũ Kenya girlfriend githi ĩyo ere kiwanja girlfriend ko ere kiwanja ri githe nake kazi ni ya girlfriend ndĩkũmwĩra ya girlfriend ndĩgũkĩmwĩra rĩu ri nake ngũrĩhagĩria nyũmba ĩno we tondũ wagĩtigwo nĩ mũthuri guo ri nake agathia akagarania matathi akandĩka nĩmendanĩirie na mũganda atanakua na tondũ Uganda ri kwĩna death certificate no go prove ati kĩarĩ gĩake gĩtiarĩ gĩake no go prove kanyendetio kandendetio onake agathi goti-inĩ na aka prove ati nĩ warĩ girlfriend yao ya mũndũ wakuire na akaheo power of administration aheo administration ri onake akaiga nĩ endeirio oya atanakua cira ũcio ũtũraga atĩa wenda kũnjĩra acio mangĩcemania njĩra-inĩ gũkũ rĩ matikũragana nĩ makũragana tugage thũgũrĩ nĩcio njũru rĩu koguo rĩ na nĩkĩo wonaga ũhahami nĩguo rehaga maũndũ marĩkũ so what is the best thing to do geri ure mũkũiguithania akũ mũtikuiguithania rĩ endi kĩwanja kĩu mũgayane mbia he mũndũ ũgũkorwo akĩhatĩrĩka tondũ gũtirĩ ta rĩu kĩci ta ĩyo rĩ nĩ atĩ ũngĩ mũngĩka tondũ we ti gĩaku we girlfriend na yo rauga nĩ gĩaku ti gĩaku rĩ kaĩ mũtangĩrĩ mũgayane mbia ũyũ ndigwĩciria bũrũri wa Kenya ndũkinya hau tondũ harĩrĩ korwo nĩ ma nĩ ndanengeranĩte mbeca reke ngũrie korwo nĩ wanengeranĩte mbeca rĩ nawe nĩwe kazi ya girlfriend rĩ girlfriend wakorwo atoĩ good na rĩu koguo na nĩkĩo wonaga ndĩ kazi yake nĩkĩ gĩatũma ngoro ngĩcikinyĩra ũguo kĩhoto gĩtikĩrĩ na girlfriend wahami wahami na hau tweka ũguo tũtigũkorwo tũkĩra andũ rĩu ethai kũrĩa kwĩna mĩanya mũingĩre hau nĩtũrĩgana aca ndarauga atĩrĩrĩ mwethe solution o tene tondũ andũ aingĩ marakorwo ngari-inĩ mũndũ akahũrwo rithathi na gũtirĩ kĩndũ atunywo ũkarigwo nĩkĩ kumbe he kĩwanja marahũranĩra
na kiwanja giki no kwatigirwo ni ithe na ithe nake ri ayite kuma kwi mundu ungi no ari na hinya kiuga we muthenya muno ugathie muthenya ucio muthuri akuire ri agikwa ikorwo endie kiwanja kiriku uria wagura ri uria wendia ri ena mabesha agakorwo ni aria matunyitwo akahurwo rithathi hau na ni kiorona uici wa migunda na uragani wa migunda ndungithira narua nginya twethe kihonia na kihonia giku we akonyora njigwa ndagika eno akonyora menya mugunda uria wi hoti waku uma mugunda-ini wene tigana guo na rikio njugire uria mbere ndauga tiri nyuri thauti ni uri thauti na thauti ya tiri yumaga generation na generation thutha ikiriaga njiarwa na riu aikonyora menya njiarwa ciaku nyukende igatura thi na thayo ri tigana matiri mene ako ndugurite kindu genuinely ako ndu mutikarite thi nginya family mukaiguthi ne kindu giki ni twagura kuma kuri family ino na gutiri undu tungiorio ako nyo menya ndwikite uguo tigana na matiri mene na njira tari njega yes ni tondu maundu maya ma matiri nimo mararehe maundu maingi muno matari na kuria mari tau ni ngwenda kugura mugunda mundu anjitire mugunda na kumbe mugunda uyu ri ni gutunya tunyite muru wa nyina nake muru wa nyina ri to ndari na hinya ri ari munyu wa macohi na kiri aturaga na ciana ciake gukwa hingi ahenga ekaga kamunya ni agura mugunda ucio na atemanga endia andu makanjia kuga kamunya arathire gututunya mugunda witu na nekio twendaga hage na agreement ngondera kuria tiriri kanitha wita muhunjia ni yoka yekora gatagati ga thuguri yo ni yagaca ni yathuka ni hagia na kiundu kiariho kweherera hau kanitha ni kweherera ni kanitha ofati ku avoid ngui ya mithemba yothe so what do we do tweheragira aria maratwendagiria tukamacokeria mugunda wao tukamera so vi maundu manyu ya mugunda cio gathera ni mugacoka kurithi asante sana na nigetha tutige ngui iria yumanaga na migunda inde tagirire yes ni ndenda onegere omwerori kiugo giko kia mwisho tukorwo tugitiri handereti kiugo kia mwisho mwiroreri ungikorwo wina undu ungienda kunjariria namba yako ya Twitter ni @bishop_George_Kamunya. Hiyo ni Twitter yako. Na namba yako ya Facebook ni Janelle Tamara. Janelle Tamara. Janelle is my daughter, Tamara is my daughter. Kwa Facebook yako ajetaka Janelle Tamara. How no ndumira maundu mothe urenda twarie na ungikorwo ona mugunda wanyu ko tunaga thina ungienda guteithiriria no unjire tumenyera tungithie deeply na tumenyera ungiteithika tondu no korwo mugunda wanyu wi hau mutimenya gora gwathire no tuthie details na tuone uria ungiteithika Janelle Tamara yo ni Facebook yakwa kana Twitter @bishop_George_Kamunya inyi ni mukinyite kuria twenda kugikigwa mwithini wa rurenda muri digital wa Kameme TV ndi na uyo ngigenda kuongerera nginya muthenya wa rucio Ngai arokurathima no ndienda gutiga itari na kauge gaituka umuthi karauga ati mugunda wa ruriri ndwagirirwo ni kwendio mugunda wa ruriri ndwagirirwo ni kwendio kiu ni kiugo kia mugeni witu muthenya wa umuthi na yakwira ati ni kwari na migunda ta thiini wa Umathai kana kuringana na community ora munyitanite migunda ya kurithia ng'ombe migunda ya guteithia ruriri nginya muthenya wa rucio Ngai arokurathima.